Igandike kuita ndaga gukona na ndirenda gukerera thimu-ini ndina mundu isambela elutha thietunga kone isambela elutha ngageria mundu ni kavindu onete hawe tuvindu ni tuingi kavindu ni kamukamba no gakorwo ge kamuikamba kamugikuyu kavindu ni kanikini by the way ni kanikini ohoro waku timuru wasubu yep riu ri kwanyu kuhana atia gwitu kwega ndatiga gwikwega no kiheho kidogo ona ni mugeragia gukira tene ngai amurathime ithuna ni ithu tungirauga twetere tuongererwo musara itiguo ni nyu mugirongererwo musara by the way handu ha maundu mangi wanyu ni murenge withu ti murenge withu ti murenge ni tuiganiire uguo sawa sawa riu ri ndenda ugeithia andu kamera namba imwe tugwetereire muno umere ritwa riaku umite ku na kwanyu niku jitagwo Franje Thimwangi aria angi matanjui aria manjui Moi Franco Wasubu gwitu ni kuria Naikuru county kundu gwitagwo Wanyororo B tene gwetagwo Bahati gwetagwo Wanyororo B ya kunu kunyumite Wasubu ni winaga nyimbo njega muno in fact nyimbo cia agikuyu iria nyendete ni cia kutondu mundu no ahote ku dance ini nyendete ku dance muno na gugikorwo rwimbo no ru dance ke ni ndirwendete koguo ni winaga nyimbo njega muno ndakena na hihi ri ona kuri mundu director ainaga karwimbo gaka kuira na ni akena muno ati ti kwenda kuhikia bibi number 2 arume mendete ru muno ndimoi na ndari ona number 1 no ni gukiona eri riu ri wa no twende kumenya maciareirwo ku lewa kuriria atia na ugikorore maundu mariko wonire jarirwo ku Subukia tene twamita Subukia constituency stanagayanio na gukurira no ku guthomera primary yakwa kundu gwitagwo Sembo secondary kundu gwitagwo St Mark kuma hau hange ndiendereire ndiwe niki haya tacokera ringi gwamba gwithondekaga haitu ndukuru ni ha gwithondekaga primary ni handu kundu gwitagwo Sembo primary na secondary ni St Mark kuma hau ndua ndirenda maundu ndukwenda mandu mugikora kwanyu kwa hana ngatia muci kwanyu gwatari atia muri ciana cigana kwanyu gwitu tu ciana 10 ya 10 icio ni iratumire tuhothane tustoreirwo hamwe ni aciari acio muciari gwitwo Angeli na mundu gwitwo John Mwangi othe moikaine bare itha wa Mbogo niguo gwitu mucie na rukwikaine kwa Wasubu na riu kwanyu ri ni kumwe kwaria mari na TV na radio na gate kana kwa hanaga ta gwitu be ithu tureretwo na maundu na thina muingi muno na tugakora gwicirio na andu agicagio na andu ana ikuri othe ni moi twareretwo na thina muingi muno wahuaga birori kwanyu gwitu gutiari kwega no aciari acio ni ngumacokeria ngatho ni merutaniri matindekanire that's why you see we are here niguo hihi ni ugikora warikia form 4 ri ni maundu mariko weriragiria gwika kana weki ona tikwerireria wekire atia warikia form 4 Dauma form 4 actually kuma de form 1 ni ndaturahura kware ti mundu toy kuma form 1 ni ndari muru na kware kuhura kware na birie kuhura kware tene muno so ginya gukura gwakwa nduri kware riu na kuria ko gitu mucie kware mahiga maya wona maka nyumba niguo kuma hau ngihura ndakinya form 4 ngiona riu ni ngimarire reke njure ngithukuma tufece twakwa ngiura ngitwarwo handu Naroko itinga-ini ngituika tani boy wa itinga miaka 2 Hedio no gutwara ne muthuru wa my sister etagwo Matthew mucokerie gatho muno mena my sister Marion makoragwo kuria Gomba Estate nimo matumite hane uguo hana mandu ara itinga-ini magicoka makiona marima maitinga ni mathiraga niguo tugicoka riu tugioka riu akimakeyuka makindehera Nairobi hara Rivaroli ngambia kwendia electronics kuma electronics de ikarire yale one mwako mwana nuthu kuma hau riu ngiina Wasubu woka Nairobi kindu kia mbere wonire niki tondu andu ni makimaka muno moka Nairobi kana wacerangaga ari riri njire no ya Naikuru ri he haria ndurona haria utana kinya etagwo Kangemi riu nduri mundu ni ona Nairobi matawa ni guoya wakwa ingirire na my sister kinjira riu kuria ni kuo Nairobi no ndikuhenia to twakingirire na gatuma ni ndaikarire mweri mugima itai ndona fara tondu ndiakiumire nyumba ya my sister riu ndacuthagia the balcon ndio Thika Road ya tene muno it was 2010 uguo niguo ndwendaga kura ti kwenda tondu ndaigua Nairobi ti kwega ni kwenda mikora
Nimegukuia. We, ndienda itherũ. Ugiikara, ugitoka, ukendia. Ugicoka ngireho nduka-inĩ, ngimenyana na andũ, Rivaroli tukimenyana na Naini, Ngai nake akirenga bara yake. Ni kwenda wendete kuina? Yeah, ni music yakwa tia kwiruta, tia guthomera. Music yakwa it's me. Ni undu ndendete na itangiekire uguo. Ndigwicio no ngianyandikire bengi kana unyandike kuona ure mbeca cigana ni ngiiganire no nginya ngiathire ruti yo na Ngai ni mwega akinginyaniria tondu na de form 4 so there tuthomire nao ni moe ni ndiari mundu wa mafuku ni mafuku chana ni njiraga andu ni tugianaga namo ni ndari mundu wa tuine rumo maika wendete muini uriku hindi yo ni ndendete Sami Muraya muno na ndendete Demethio muno tondu nyimbo ciao ona nicio nderutire nacio nathire ngigura CD ya weri ngarora oyo andikite o gifungo ngiandikaga oyo andikite o uguo nuguo ndatungire nyimbo ciakwa na Sam Kinuthia thi wa nimanyingagira muno na kuri handu waruga nitwendaga kumiriria mundu wi mucii ni mathina mariku wagereire ugikura wita mwana kana wi mwana munini ni mathina ni njui mathina ni ngereire muno tondu one thing diari mbeca nginya ngiambia kuina so ona demonini ta gicagi ndire yani no nginya riu tuhure kware mbeca cioneke niguo oko ni ta wini-ini ngioka wini-ini bado no mathina no wega wa Ngai ni agukurugagia kahora kahora ona maingi ni maingi undu ngihota gupi we mwana wakaigana ndo wa keri kuma kianda we wa keri kuma kihinga ndagito gitwa Ruth alafu riu asu koguo aya angi mari mbere riu angikorwo we ni wahuraga kwari aya angi nikimekaga okurima ni airetu ni airetu witu ni airetu othe riu anake turi muri aya muico yeah aya muico na ugiuka Nairobi ngiuka Nairobi ndoka ndakinya Nairobi ri riu niguo ndambirie riu kumenyana na ini uguo ngiambiriria Ngai ya my sister hanini ni urera kamuia ngathie studio ni uramwira ni wendete kuina ni moi no muini akina ri gutiri mundu wamba kumenya ati undu ucio no wabata kana ndu undu ucio wi thini waku no tindika mundu muno so na wera mundu ri atari muini ri ndonaga ki tari ma ni ta ujire tha ici ati ni ugatuika president no ngukararie muno na ne gatuika na no na ringi ni ugatuika riu ndu ucio woka thutha ri niguo ndu mamenyaga ati aya kumbe ndu ucio wale wa ma niguo muthenya uria waugire ni ukuingira studio kuina ri ni wandikite nyimbo na waigite mbeca cigana ndai na mbeca tondu ndiagite 60,000 hey we ni waire na my sister ni thengio muno tondu no Kenya ndikite mami no ni ndigucokeria no wa mucokeria nginya tha ici ni ndimucokeria riu ndirimucokeria cicio ndimucokeria ci nyingi na gitio kinene na ndimuthinjire no anyita kuma uindire kabindu nduri wacokie mbeca ana ria nyingi wainire rwimbo ruriku rwa mbere rwari Mwendo OCS na niruo ndamenyekire naruo rwimbo rwa album yo na ndimihete gitio niyo nie album yakwa ya mbere Mwendo OCS ni ari na rwimbo bibi number 2 ni ari na rwimbo OCS uthakano ni sawa budi uri nayo njega etie muya akunde edongu ukore yakwa ona gukorwo ogibandi giaku nigi atene habendo we uri sawa athina ni matisho Mwendo OCS no ngwira OCPD uria we undi isaga andoiga no ngugutiga na ndimwire uri aunjihitagira ndagutiga unjiraga menyage nirithathie kandega mukiguruka rwimbo ruru rarutire kai wadi na OCS kwaria ma asa niki iyo ni art ugatunga kiundu no ati ndikirehagwo ni kaundu ye karoka by the way ati uma kuri andu ni uri mundu kwanza mundu wa mthemboriko people mutumia kana people mutumia ni ndi ni ndi muciari ndina mutumia etagwo Grace na ciana cia koigere Julian na Travis au ni wega nigetha ukamba ukeheria nganja uke riu hari OCS nigetha menya raini iria kugera ndigakwira OCS muno hagure nyumba OCS niki giatumire wine rwimbo ru rwimbo ru no ta iria ingi no OCS ndarutungire kuma kwi muthigari fulani okete hara Rivaroli akangora ngamwenderia remote akaje ya TV akanjira ati ndiaga kurutana TV yake
ati tondu tu rivaroli ati tondu rivaroli turehagirwo indo na tukaga gucokia turi aici ati no nginya yake ngacokio ko ti ugo ngarara ko no waka mukunji by the way akinjira ngarara ka mukunji onoko ni twaine na OCS ri ni ngamenya we niwe OCP ucio ndio rank ndio ati uma ko OCS ugathi OCPD riu no ona ngioya OCS ngioya OCPD ngikira wendo kuhinyiririka muno oi remote yo hau gatagate remote yako na muthuri ucio angimenya niwe mwene maundu mau angimaka muno riu ri ukiina rwimbo rwa mbere na rukiendwo muno rwimbo rwa kurwa mbere rwa thakwo ni kuhurirwo wahurirwo ni mundu thimu uthie kana wamenyekire atia ni reke ngwire watwarire rwimbo ku ni ngai rwimbo rwa mbere ndatwarire Kameme o kwanyu by the way it was hedra mwari haria kwambite kuingira haria kwambite kuingira nginegera njogu ngai ni aturathimire twagere na muri athaka tumire karungu fe na hindi ciothe mugithi mukiambararagia mugacokagiria ngai ngara no na kuma hau riu ni nginya ndiamenyire rwimbo rwakwa rwahunjire kuma hau ngitwara station iria ingi ni nginya ni kuhurirwo ndahuragirwo thimu turaigua tariwe ona ndi iguite hindi yo ri wiku ndari rivaroli no urenderie sister yaku riu ona nderago hingurire radio niguo ume rivaroli nike dukaini ya sister yaku niki gwathire na mbere dukaini ndaumire tondu riu ni ndaina na hatiri bata ngohenia riu aina ri mundu no nendaga gukorwo riu ukingaingira no nona riu ha ni kwandikwo nona riu ndimuohe riu no nginya ndiohore ona ungikaona hohoro minyororo na etikira kuyoho kwinogora ndayunira hau rivaroli hau kona ine ha Kamaru ndona soka ndacoka hau wathiire rita riaku gwitwo radio-ini o kuria wetirwo kana TV-ini kwaria waiguire atia ndakenete ikumaka wari na nguo no to njega no ciakirio cia hindi yo ni njitikiriki ciari Tokyo acha twagura ikomba we twagura igana cia toika no ahiukiire gikomba twiho twarengaga uguo tuonganagiririo riu kuoneka wi sawa muno twacirogota kuria na igana ni weciritie hihi rwimbo ru ni ruguthie ni rukuoeka uguo na ihenya ucio asa gwiciria ngai akirathima kindu ni akoragwo nginya hithite meciria maku niguo nie ndieciragia nie ndioi na nie ndioi ati rwimbo ru ni rugucoka album iyo korona hiti ta nyimbo ciothe ni ona rwimbo ruria ndatwaraga rwimbo rwitagwo Isabella ikikomerwo ni OCS ikomerwo ni mwana uriku wikara uguo ngai ka nginya rangi ni wacokire rangi nginya ugicoka ni wahete riwa twira ngai ni thengi niguo riu ri na hau niho kuonera mutumia mutumia wakwa twambaniririe tene ona itahika itainite ndio kware-ini ucio ni mwega na ndi musalutaga tondu twameniririo kware-ini mucokerie ngatho ni undu wa kware ka Grace thank you muno ni urakimenya kware-ini itha ici ni wini-ini I salute you niguo kiroto giaku thiini wa wini waku ni kiriko ni nyendaga muno ingikaina wega jeje music ya Kenya tondu tari ngirora tari wini witu tari nginya studio iria twina cio rivaroli itirahota gukinyeria level ya music uria yagereire tondu ni turendo studio imwe very expensive tari studio iria mundu angiga expensive ni ho ya ngai ndathukuma ngahota kuiga studio enago ya kirathi kia iguru at least ciana ici irauna nini ri igoka cine na quality video ciao ko ni YouTube na keirono yani gakorwo ikirathi kiega na ngoro ndi mundu wa kuonia aini uria guguthie tondu that's my ground na ndimiendete muno turathi na mbere na kwaria na Wasubu guku thiini wa studio nigetha kumiriria mbeu njithi ni wakigwa uria auga ambiririe kware-ini agicoka kenyihia giuka kiandikwo na ndaragiconoka ni kuga uguo tondu ngai niwe murathimite ungikorwo na kiuria o giothe thiini wa kurunga igire no ukorwo ukihurira Wasubu umurie na nigetha tukorwo tugithii na mbere na kurikiriria na interview itu guku nigwa Kameme TV muthigi wa rurire umuthi twina DJ Fifi na twi hau nigetha tukorwo tugifarita tugicokereria ni muini uriku ugukoragwo urorete iguru aria nini kana aria nene ni nyerete itha waciko muno Matthew muno tondu miaka ira inite na ku maintain na no aramutisha na no turamemania bado no aratutisha na ti mwega ndari theru so ni akuritwo ground ye sawa so ni nyendete muno gukaga ndiraigua hena thimu reke twambe tukorwo tukioya thimu na nigetha tuthie na mbere hello
Hello. Hello, Agesi. Nĩ kwega mũno tũraria nao. Mũrĩa ndwara wanyu mena Wasubu. Nĩ tũrĩega mũno tũraria nao. Tũraria na mũndũ wĩtagwo Muthoni. Muthoni wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ kaunti ya Murang'a. Ũhoro wa Murang'a. Nĩ mwega mũno. Ũrenda kwĩra Wasubu atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ndĩrenda kũgeithia kanda ĩyo nĩ ĩngenagia mũno. Mĩgeithie. Wasubu. Sasa. Watana, ndwame tamba ũgeithĩria minji ĩyo. Nĩ ndamĩgeithia. Atĩrĩrĩ Wasubu. Amakanie rwĩmbo rwa, nona rwĩmbo rwa OCS. Ndakorire cũcũ ũngĩ akĩina thutha wa nyũmba. Akĩrĩma. Rĩu mathiĩ kuma hĩndĩ ĩyo ngĩrwenda. Rĩu cũcũ cianjũragia atĩrĩrĩ. Hihi mwanake ũcio nĩ arĩire ngũkũ ĩyo. Rĩu Wasubu ngũkũ ĩyo nĩ wamĩrĩire hihi? Aca. Hello. Rĩ oho. Ngũkũ ndwarĩire. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Wangeci. Nĩ kwega mũno. Nĩ ndĩrakũigua. We nĩkĩ ũmũthĩ ũreona tũkĩaragia ndwambe ũtige kwĩona. Ũcio nĩ abaci ũmũthĩ. Reke tuoe thimũ ĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello. Hello. Hello, Agesi. Hello. Nĩ Eunice kuma Rodiani. Rodiani kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. No ũrang'ang'ana mwana witũ? No ndĩrang'ang'ana reke ngwĩre. Ũyũ Wasubu ngũreheire? Ndakena mũno nĩ kũndehera wĩ mwega Wasubu. Sasa ndĩ mwega mũno. Rĩu tondũ kũrĩa kwanyu nĩ kuona mbatu kuma Gatanga na Kachikropu ya kũina-rĩ. Kũrĩa gwĩtagwo Subukia-rĩ. Wendaga gũkũria atĩrĩrĩ. Kana twana twaku nĩ ũtuonaga ta twĩ kĩmera kĩu gĩa kũina kana tũtirĩ kĩheo? No tũnini bado rĩu ngũtũmenya o tũgĩkũra. No nĩ tũroraga TV ũkonera wĩ haraihu. Nĩ ngenaga mũno nĩ nyĩmbo ciaku-ĩ. Thank you mũno. Rũtaro rũrĩa rũinagwo mahiga gũtuĩkania bypass-ĩ. Njũkĩte mũno. Rĩu rũngenagia mũno njiguaga ngenete mũno na mami witũ nĩ endaga rũrĩa rũinagwo atĩ cũcũ wanyu-rĩ. Mũngĩcemania nake kana no ũmũrĩe kĩhanya. Ithe ti ma? Ithe ti ma hau? Tũkenaga mũno, thengiũ mũno Wasubu. Asante. Nĩ ngatho mũno, reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Ngai ũmũthĩ no ahiki marahũra. Ũhoro? Nĩ mwega. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Fidelis kuma Nyĩrĩ. Fidelis kuma Nyĩrĩ. Aria na Wasubu. Wasubu ndwarie na Fidelis. Sasa. Ndũkwaria? No JV. Ndũkenagio nĩ nyĩmbo cia Wasubu? Nĩ ũkenagio nĩ nyĩmbo cia Wasubu? Ũkwenda kũmwĩra atĩa? Ngũmwĩra ajivunie na endelee. Kabisa. Asante sana. Ndakena my dear. Aya. Okay. Reke tuoe ĩngĩ. Hello. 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 Tũraria nao? Agesi. Nĩ kwega mũno, tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Njĩta Lucas wa Kĩria niĩ. Niĩ ndĩ Wasubu mũno tandeo. Nĩ ũrahoria TV yaku nĩgetha tũiguane? Atĩ? Nĩ ndĩrakũigua. TV yakwa. No ũkorwo ũkĩaria nake rĩu? Njĩta Lucas wa Kĩria niĩ. Kuma Kĩria. Ona nĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgocera Ngai no ndĩrenda ndoi. Nĩ ũiguaga OCS ya gwaka? Rĩu ti OCS. Gavitu. Bakori. Gavitu. Nĩ rũrĩkũ rũu ũrauga? Arauga rũrĩkũ ndĩramũigua wega. Hena rũrũ rwa rĩrĩ, Seducer. Seducer. Rũrĩga rĩu kwanza njĩra gĩa kairĩtu gatheru kana kairĩtu kamĩkaga ũguo mama ndĩrakairĩire mũthenya ũngĩ wacia karagũrũkĩte atĩ. Na we ũinaga nyĩmbo cia kĩgoco kaĩ nayo ndũine cia kĩgoco. Atĩ ũcio nĩ Seducer. Nĩ wega mũno. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Reke tũkorwo tũkĩoya thimũ no nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno marenda gũkũaria nawe.
na George Kanyari arauga mwakoragwo mukihura nake kuria Mahiga wa Nyororo. Thank you. Na ni andu aingi muno marenda gukugeithia no hihi about inira seduce angekorwo ni rukenagia muini wa Kigoco. Mahitia tima kwandima ticha Valencia ni vevo igire tuikara na gie na Vero akimenyaga Vero akoragwo seducer nikio ithabu na rieko maitu ndingenyita nikio ithabu na rieko maitu ndingenyita kabisa atina ruo ruo inire niki by the way ni soap. Oh. Yo ni soap emdo wa seducer gore ogi. Oh. Ona ndamenye metago seducer indi. Kigirira ni. Okay, girira seducer. Kigirira. Riu ri boine bakuri. Bakuri ni niki? Ni moyo mashabiki ni. Bakuri ni ndo. Bakuri ni ndo bakuri. Githani giki kihuragirwo mukimo. Ni kuri bakuri na ni kuri beseni. Beseni ni nene. Bakuri ni nini. Bakuri ya neo ciana. Beseni ya hudika. Beseni ri. Beseni ya huthagirwo gwikirwo bakuri icio. Bakuri ne ciekiragwo nyeni. Bakuri ciekagirwo nyeni okaneo. Tondu thani ekagirwo ngima. Bakuri na cia thimagwo muno na nyeni. Ndu thani nayo yari iguru. Bakuri ndu ni yari ndiku. Ni karikagirwo guo. Riu bakuri yaikagio beseni-ini. Ne ni cia thambio rimwe igaikirwo beseni-ini ikaigwo. Riu bakuri yokire atia? Bakuri ni no maundu maria mekuo bururi uyu. Ungeina bakuri na beseni acio ni ahiki. No rwimbo ruothe ri ni rwarume. Riu ahiki bakuri ni ariku? Othe. Muhiki wothe erevo ithe ya bakuri kana ya beseni. Ni ahiki urathima na bakuri. Bakuri maigana atia? Bakuri tia nene na tia nini. Na tioru. No beseni ni anene. Ni momo. Na tioru. Othe niega. Othe niega. Ukiinira bakuri, beseni ni ukuinira. Beseni ciothe cinyitithanirio hamwe. Niki giatumire wine bakuri? Rwimbo rumire na Ikuru. Ni ndaratanjeragira muno na kuu. Metagwo Muraya. Magagute. Kana Kariuki tuikaraga ni athuri aratakwa. Riu ri tukiarangia handu tuhurukite ri. Muiretu akihituka. Muraya akiuga atiriri. Mwana bakuri yo yahituka. Twaira murata wakwa witagwo Gicuki. Nake Gicuki akiuga. Hindi ori hakihituka ungi munene. Gicuki akiuga atiri iyo beseni ri ngigwa thi. Ngiandika bakuri yaumire hau. Riu ngera arume ndui ni arume mona. Ni arume ni mona. Kamera ugacunga bakuri na bese. Riu ndirona we ebuthitie bakuri ni muno. Amba wine bakuri. Aya ikia Nairobi kunyoroka. Bakuri aiki kuagira. Beseni aiki kuenyura. Mihuko ya rume guo na marima. Fafareke nguri ewe mundu urumbe. Ona bebe maithoni we onera. Wikira tuine ici cia muruguo. Utue ciroyo na welethe mami. Girisi twendi ndia goka muru. Guhonokia kingatha ici cifara. Wetigana kamuru ni gwitu atiriri. Riria no kwandikagira niwe wiyandikagira nyimbo. Ni nyandikaga, ni ndiciragia, ni composaga maundu mothe. Niwe thota. Mundu we maundu mothe. Riu ri tondu ni winaga nyimbo cia hiki na ni njui ahiki ni makwendete muno ri. Withemaga atia na hiki? Ngoretwo na hiki. Tariu ungora ni nyendete ahiki muno by the way. Tondu reke ngwira ndigukuhenio muthi. Ahiki niyo indo. Ahiki niyo indo. Tariu na ndaci yakwa arume me magana meri kana mathatu ahiki makoragwo me magana mana. Ni undu waku. Ni sawa ni mokaga atia kwiyeheraniria na wendo tondu ukiri na mutumia waku. Uhiki tondu muhiki okaga kuri andu mokaga ni undu wa nyimbo na ni kuri andu mendete nyimbo tondu nani ni nyendete nyimbo ciaku. No kuri andu mokaga mena mitaratara ingi. Acio matire thina. Tondu mitaratara iyo ni matua maku. Itua riu ni riaku ria kurega mitaratara iyo kana kumitikira. Nduri wekora hatikaini. Aca. Ai we wacubu we tiga maundu mau. Ndanekora no ni njui njira ya riri ya gwithema ni njui uria njuraga. Ni
ni ndiri ni ngura mutumia waku akuaga atia riria hihi uraina nyimbo cia kuinira muhiki ungi na hihi tiwe ndari thina ona wikorwo ndarutira munene muno kumurehe nginya akamenya uguo niguo guthiaga na kumurehe kahora ni kuhuthira githuri tondu riu ni wira na no nginya urutwo na no nginya kurio okorwo ni bakuri icio ndinacio okorwo he andu harendwo muhikia nikisa no nginya by the way how you see is a must okorwo he andu turendo tuine nake no nginya tucoke twatigana ri ndamuri hakiria ndamuri hari kiria giatiga ithe dia twara gwakwa so that's business we muini no nginya mutumia wake kana muthuri wake umu understand na waga kumu understand na nikiona na ithui tuheaga andu aria megutuhota kana andu aria tukumahotha tondu kuhotana na muini ndigukuhenia ti handu hawo niguo ni handu andu arenda wirutire igongo na ni muini na mundu wothe wi thiini wa o public ni wothe muingi-ini riu ri kiroto giaku ni kiriko kiroto giakwa ni nyine miaka mingi ndure miaka mingi ndare andu jimbire gikuyu muno menye gikuyu kiria gia thiini tondu ni ngenagio muno ni andu arika riakwa ithu tutiretwo riu digital niguo ni ndirenda ni ngenaga ndakura kana ndatuika muthuri ta John kirira kiria John riu arare turekeria ithuiri ri ngarekeria riu aria arika riakwa na acia nini ndimacimbeire gikuyu mawatho makio mitaratara yothe na makinya mothe ngagereria rwimbo-ini ngateithia ri kana atatu umiriria kamera ino mundu uritwo ni ngoro ukihitukira kamera ino namba imwe umiririe mundu wi mucii uritwo ni ngoro na mundu mbeu njithi utari na wira undu uria nguga ni atiriri kwiragwo gutire mundu munini mukia na undu wothe ni kwambiriria na hingo ciothe ni ndutaga mundu kuhoya Ngai muno na kugia na kioneki kiria we mwenyewe urenda okorenda kuina okorenda gutuika driver wa matinga okorenda gutuika ona muici othe-ini tondu tukiri hamwe we undu ucio no kwambiriria ugakinyukia ikinya rimwe ukawambia undu uria muru ni uria utari mwambiririe kuma hau Ngai ya intervene thiini ni uguo ni kwagira na ona uria utari wira ni ndimwiraga uu mawira ni maingi muno to nginya wandikwo na sa ni mandu na anakena iritu ni tutige na njira ingi tutige urimu thie wo gikomba kana hau hanyu thakina kiria matumbi nguku ni irarekia thaa ciothe njiko i hau yuma 150 utururirie matumbi barabara na ni mukuria tukuria na maisha na riu ri mundu angienda gukuonaga ku ni ndi thimu yakwa ndiga ni gwitikiria ndimahe na Facebook yakwa Franco Wasubu Facebook ni kugora Franco Wasubu na ona YouTube ni uguthie kurora nyimbo ciakwa Wasubu eko wa click ukuona ona ruru rweru ruroka bethe ni ngakurehera ina rweru hanini ni reto bedroom ina hanini tutige gutigithia ina hanini eruthia atia ni ruraga mutwe rutikura ona kaboko miocoke kana nyine rugiruretwo buroti maguta ina buroti maguta ni rwarume agikuru ni tuthukumire muno tukariganirwo ni micii na atumia itu ona ungimuthukumira atia no kariganirwo ni micii ati ni guteng'era no tonga ni ukuona thina rirathie ikunyangite wega na we mihumu yakwa kinyia ndumiririe no arume maminyite utonga ni ukuwetha ni uri munio atonya tigai mathibindi mugiteng'erio tonga nduhurukaga waigua buroti maguta ukararokiriunga mutumia wa nyumba mucie ni agwetereire hena majukumu mangi urabatara wike ni urakombete runi uteng'ere murera kamuru ndurikitie kuriha thiri wothe njira wakinya nyumba ono ngiria ndabibi bendera ndungihaicia ukombirwo mukaguo nduge buroti maguta aria hangania ni riri ati ono ngiria ndabibi arume tukagia time ya kuhorera tumana wa Subura ni twakena muno ni undu wa kunyitanira na nigukihoka ndagwita muthenya ungi ni uguka na ni ngatho ni turakena ni andu aria marenyihie ta mutongoria wa bururi ati ndiragwitire hinahi na madona njira ati ndagwita na hinahi na woka Ngai akurathime ni undu woguo na ni ngatho muno mwana witu urotugira na urotherema